Thutha wa kigomano kigie ucenjia wa riera kia mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika gũtirihwo kiumia-inĩ gĩkĩ na kũrũmĩrĩra mogwati marĩa makoretwo kuo kumana na ũthũkangia wa riera, rĩu mĩtaratara nĩ yambĩrĩirie kwarĩrwo nĩguo gũthomithia mũingĩ wa bũrũri ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kwaga gũthũkangia riera. Na kaunti-ini ya NAKURU, Ataramu a guthaitira marĩa matũrigicĩirie ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya NAKURU hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ mokĩte hamwe na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ bata wa kũgitĩra ũthũkangia wa rĩera. We hope to meet 4 objectives. 1, creating awareness among citizens and staff, especially environmental officers, planners, public health officers, and other citizens on air quality, because not everybody is conscious about the air quality matters. Secondly, we hope this will also create a platform of working together with various stakeholders. Ataramu aya maugĩte mĩhang'o ya ũkui ĩrĩa ĩthiaga na mbere barabara-inĩ nene ya NAKURU ĩrĩa TURERA nyingĩ ihũthagĩra gũtwara mĩrigo mabũrũri-inĩ mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika, rĩera rĩngĩ rĩa carbon nĩ rĩkoragwo rĩkĩrekererio, ũthuthuria ũkĩonania atĩ TURERA ici ithũkangagia rĩera na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana. What is coming out is that the rate of pollution seems to be high, and some of the contributors seem to be lorries and also some nearby factories compared to small cars and other minor pollutants. Mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya NAKURU Grace Karaja augĩte thirikari ya NAKURU nĩ igathĩkĩte macini cia gũthũrima ũthũkangia wa rĩera taũni-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ na andũ makĩria ma 400,000, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na thĩna ũyũ. With the Stockholm Institute and UNEP, we have been able to install 8-number air quality monitoring system in strategic positions, which will help us to guide us on the air quality within our city, and also will help us in the decision making on proper actions that will help us to combat those issues. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara kaunti-inĩ ĩno ya NAKURU Wilson Gitau nĩ eranĩirie ũnyitanĩri wao na sekta ya ngari cia ũkui wa mũingĩ mĩhang'o-inĩ ĩno, akĩũria ahũri biacara kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa solar mĩhang'o-inĩ yao. We see that our participation or our contribution in ensuring high quality air is through technology, through investment in technology. We have, through our association, our members, number one, initially, for example, issues of power backup. Many of our members used to have diesel generators, which is one of the key emitters. However, over the last 10 years or so, many have adopted solar power. Ngĩribuatĩra Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrore.